Mbĩtĩka ya kũihũria gĩturwa kĩa mũmbunge wa Msambweni kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa gĩkuũ gĩa Suleiman Ndori ĩreyũmbĩte ta ĩmwe ya mbĩtĩka cia gũthima harĩa icoka cia ateti matiganĩte ikinyĩte, ũndũ ũmwe na ũrĩa mĩri ya uge wao ĩtheremete mbere ya ndereti ya gũcenjia watho na ithurano cia mwaka wa 2022. Muthenya wa kerĩ, munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ William Ruto ararĩ ofici-inĩ nene cia kĩama kwarĩra gĩtama gĩa kũiyũkia gĩturwa kĩu, ĩndĩ gũtirĩ abithaa mũnene ũrarĩ kuo nĩguo mũcoro ũyũ warĩrwo na njĩra ĩgũithĩrana. No mũthenya wa gatatũ, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju arahũrĩte meciria ma mũnini wa president na ndũmĩrĩri ĩno. The decision has been made that Jubilee will not field a candidate in the interest of the bigger picture. This announcement has been made in good time so that any aspirant who has interest in a Jubilee ticket still has other pathways to running for this seat. Nĩ ndũmĩrĩri ĩtũmĩte mũnini wa president ahanyũke o rĩngĩ ofici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa Jumatano, na thutha wa kũiguithio kwa ihinda rĩa makĩria ma ithaa rĩmwe, Ruto augĩte atĩ ona angĩkorwo tiguo wendi wake, kĩama kĩa Jubilee gĩtikarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ, no ti kuga atĩ mũndũ ũrarĩ na meciria ma gũtongoria andũ a Msambweni na kĩama kĩa Jubilee nĩ mũikia rungu rwa mbathi na akoragĩrwo iroto ciake. Those who had intentions of vying on Jubilee in Msambweni will now look for alternative avenues, maybe run as independents or in other political parties. Munini wa president akoretwo agĩtambũrũkia mĩri ya uge wake wa ũteti mwena wa gĩcũa-inĩ, agĩtabania thabarĩ maita karũndo cia gũthiũrũrũka kaũntĩ-inĩ hakuhĩ ciothe gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, na umithio wa thabarĩ ici wĩyumĩrĩtie na njĩra ya kũgucia ateti megatũ na atongoria thure batuni-inĩ yake. Rita rĩa mbere ũteti-inĩ wa ica ikuhĩ, munini wa president akĩonekana agĩthingithia uge wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mwena wa gĩcũa-inĩ. William Ruto ako na marafiki. William Ruto ako na kabila. William Ruto ako na Mungu. Namwambia naibu wa rais William Ruto, they can all be against you, but we will stand with you on this journey to the very end. Wale waliokuwa na hati, baba Raila ni mgonjwa, hajiwezi tena, huyu hapa is very strong as a fiddle. Mũtigaire Suleiman Ndori ari ũmwe wa mbunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president mwena wa gĩcũa-inĩ thengia ya gũthurwo na kĩama kĩa ODM, na mbere ya gĩkuũ gĩake arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa ambunge a gĩcũa-inĩ. Mũrũgamo wake warĩ atĩ nĩ ihinda rĩa kumũkanwo na Raila Odinga, agĩtĩtĩrithia atĩ thiriti ya Odinga na gĩcũa-inĩ ndĩkoretwo na umithio. Itua rĩa Jubilee rĩa kũima Ruto hinya wa gwĩthima icoka ciake rungu rwa mwarahũko ũyũ mwerũ wa meciria gĩcũa-inĩ kũrataũrwo tarĩ igũtha kũrĩ William Ruto, no tondũ gĩũthi ti gĩtirihe, aroretwo igũrũ onekane ũrĩa ekwarĩra ndama ciake gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.